Iruguri-inĩ kĩa mahenya ma kwerekeria bũrũri harĩ mũthĩ wa kũrongoreria mũrimũ wa HIV kĩrĩa kĩhanĩkĩire kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa KMTC gũkũ Nairobi, maabitha kuma ministry ũgima wa mwĩrĩ nĩ marekereirie riboti ya wongerereku wa arwaru a HIV, makiuga namba nene nĩ gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ o rĩrĩ mathomo ma kũnyihia kũrigita mũrimũ ũyũ magacĩrithĩtio. We have seen where the stars of new HIV infections are big, the circles of adolescent pregnancy are also equally big, and the squares of SGBV are proportionately big. So there is a direct correlation, there is a direct nexus between the triple threat. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ Fredrick Oruga augĩte thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie njĩra ya kũrana na mũrimũ ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 90, na oho nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũhotithia arwaru a HIV kũrigitagwo rungu rwa mũbango wa SHA. We will not allow anyone not to be assured of access to medicines. And today I want to stand here and on behalf of the Ministry of Health and on behalf of the Kenyan government, tell it categorically that the government is firmly in control to ensure no single person will miss ART. Kũringana na riboti ya mwaka mũhĩtũku ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kanjũ ya gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ NSDCC, makĩria ma andũ milioni 1 nĩo marĩ na mũrimũ wa HIV, andũ matanyihĩire 19,000 makanyitwo nĩ marũrũ ma mũrimũ wa HIV, gũkũ ikuũ iria ikuruhanĩtio na HIV gĩkinya 20,000, na arĩa makuĩte kumana na ũmocio wa ũgima wa mwĩrĩ magĩkinya gĩcunjĩ gĩa 9. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie harĩ ũgwatania wa HIV mwaka-inĩ ũyũ, andũ matanyihĩire 3,000 makĩgwatio mũrimũ ũyũ. Kaunti ya Migori ĩrĩ na andũ 1,572, kaunti ya Kisumu ĩrĩ na andũ matanyihĩire 1,300, Kiambu ĩrĩ na andũ matanyihĩire 660, Murang'a ĩrĩ na andũ 123, na Nyeri andũ 128. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ĩno akĩũria atongoria makanitha na atongoria matũra gũthomithagia ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ, mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kũnyihia gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Kumana na gũtherema kwa mũrimũ wa HIV, mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ morĩtio kwĩgitĩra nĩguo kũnina marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cukuru-inĩ wa KMTC gũkũ Nairobi, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.